Asante. Bwana ni wito rogosho. Amen. Geithia yugwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Undu wa mbere ne gutigirira ngumo no goci ciothe cia cokerera Ngai. Amen. Undu wa keri ne gutigirira ngumo na ugoci ciothe cia cokerera Ngai. Amen. Na undu wa gatatu ni gutigirira ngumo na ugoci ciothe cia cokerera u Ngai. Wethe hinya. Igokona ria muthenya wa umuthi itana murehera mugeni witu wa gitio. Ona angikorwo he mundu Ngai ahuthirire nigetha nyumba ino yakike. Ndoka kumwira mundu ucio ugociti wake. Ugoci no wake. Angikorwo no watuheire mahiga ugociti waku. Ugoci no wa Ngai. Angikorwo no watuheire mabati ugociti waku. Ugoci no wa Ngai. Na Ngai uria tuka gucokeria ngatho wega wake ndagaya na gogoci na kurinu. Ni aregire piu ona ndagaya na gogoci na mundu. Riu kwenda wira mundu ucio ungi ndukageria gugoca mundu guku. Tondu kiria kianatuma andu aingi moragwo ni Ngai ni kwamukira ugoci wake. Na nie ni njuyo na ndio tungata-ini uyu nie no kuhuthirwo mwathani ahuthagira uria arenda. No ndingienda ona hanini kuoya ugoci ona kenyu. Ugoci wothe ni wa Ngai. No wage kuigua ta itakwaria uria we ukwendaga.
no umuthe ni unjetekeria njuge oguo ati guku ti guoko kwa mundu, guku ni guoko kwa Ngai kuria kuri hinya. Mundu no agerie gwaka na no aremwo, no kwenda kugo guku ti guoko kwa mundu, ni guoko kwa Ngai. Ngai uria wikite oya moko maku na iguru tuge ritwa riake rirogoco. Na undu wa mwisho nigetha nyingirie mugeni witu wa gitio, mumana kundu kungi mungithire no Ngai atuma muke guku mutinoka tu. Undu kiria mundu ahandaga niki agethaga. No gukorwo no wakuire ngoro, no gukorwo urigagwo we ugaka atia, urigagwo gwakwa gugakwo atia, no ni tondu wa guka gukenerera kirathimo giki Ngai arote manjira. Miaka 18, miaka 18 giki ni kioneki kia miaka 18, 18 years ago. Ona ni ndari high school, miaka 18 methiru ndari high school. No Ngai agituma kioneki kiu gioka gukinyanira matuko-ini maya maitu. Gwenda gukwira nawe kioneki giaku no gigakinyanira. Ngari ici urona guku muthe ici, ungiuria mwaka wa manufacturer uiguaga yathondeketwo mwaka wa 2015, ndenda wambe ucoke thutha 2015 wariha. Ngari yathondekirwo 2015, ngari yathondekirwo 2015 iragurwo umuthe ni Mukenya na akauga ni njeru. No yathondekirwo miaka igana 9 methiru. Tutige gutindwo kiranganirira thimo ciene kama kana hinde ciaku irathondekwo. Angikorwo ngari ya 2015 umuthe ni warathirwo kanitha na gicunje mwathani ni anjikire, onawe yaku iguthondekwo umuthe na rucio ni ugathie na gicunje kanitha-ini kuga mwathani ni uranjikire. Na umuthe twarikanira gwaci wothe cokerere u na riu na gitio kinene